ciga icio nĩ maigire. Mĩhang'o nja wa igoti rĩa Kikuyu ĩrambire kũrũgama rĩrĩa arũmĩrĩri a kanitha wa God's Mercy maratuire kĩharo kĩa igoti kanitha makĩgemia na nyĩmbo na ndũhiũ kũndũ gũkoragwo na mũrũri wa gwatha andũ makire hĩndĩ ciothe magũkuhĩrĩria. Ahunjia a kanitha wa God's Mercy ũrĩa ũkoragwo Kariũbangi ya Kĩanda mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩo mang'ethanĩire igoti-inĩ makĩenda rĩtuithanie nũ wagĩrĩire gũtongoria kanitha ũyũ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri waguo mũhunjia Joseph Maina. Ndio itu ni Reverend George ũrĩa watigirwo kĩgongona endelee kũhunjĩria andũ ashirika. Ngĩhũrĩra chairman wa kanitha wĩtagwo Kariuki na ngĩhũrĩra chairman wa kanitha wĩtagwo Baba Mbui ngĩenda arbitration nigetha maundu ma kanitha matige gũtwarwo igoti-inĩ kana gwĩ thirikari. No kĩrĩa kĩamakire nĩ gũtuĩka atĩ macokire gũthiĩ gwa cibũ na thutha gũthiĩ gwa cibũ tũgĩthiĩ kwa OCPD Buruburu na bado tũtionire solution. Thutha wa gĩkuũ kĩa Joseph Maina kanitha ũyũ wahokanire na mĩahũ ĩrĩ, mwahũ ũmwe ũgĩtongorio nĩ George Mugo, ũcio ũngĩ ukĩrũgama thutha wa Richard Makara na mageria mothe ma kũgeria kũhorohia ndũgamano ĩno gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ makoretwo makĩringa ihiga, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matĩmĩre igoti-inĩ. No nja wa igoti gĩcunjĩ kĩa etĩkia no gwĩkĩra mahoya ũrugarĩ na mwĩhoko wa atĩ mũthia-inĩ hinya wa na igũrũ nĩ ũkũmarehera kĩhonia kĩa naihenya na kĩa gũtũra mbere ya mũcirithania aturumithĩtie kĩrore gĩake itua-inĩ rĩake. Igoti rĩhete mĩahũ ĩno ĩrĩ thikũ ithatũ cia kwaranĩria na thutha ũcio matarĩrie mũcirithania ũiguithanio wao, na oho igoti rĩa Kikuyu rĩtue kana rĩrĩ na hinya wa gũthikĩrĩria cira ũyũ. And the application on the 29th of September this year. Tondu ũcio nĩ mũgo mena maũndũ maingĩ ma kwenda kũrehe mangĩ. Abi together koguo igoti rĩu gatirĩrĩ nĩ rĩgũthikĩrĩria, nĩ rĩkũmahe time thikũ ithatũ maheo mahinda ma kũrehe maũndũ mangĩ makirehe nigetha rĩgathikĩrĩria na nĩmatue hĩndĩ ĩyo. No solution hiyo yenyewe ya utungata wa kanitha ndĩngiumana na igoti, ĩkumana kũrĩ ashirika wenyewe arĩa makoretwo magĩtungatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.